Ndanona mbica online kana gaciarĩtwo gakenge ka newborn kanyitĩte coil na guoko, na ndanona ĩngĩ kana kamandĩkĩrĩire coil haha hakuhĩ na mũgongo. Nĩma mũndũ nĩ ohaga nda arĩ na coil, ona hihi tuge aramĩkĩrĩte just for a short while na agekora nĩ ohire nda. Nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ nĩ ya fail na ndoha nda, na ingĩoha nda rĩ, coil ĩyo nĩ ĩrutagwo kana ngũikara nayo nginya ngagĩa mwana? Thengiũ mũno Karo. Reke njuge atĩrĩrĩ, indo ciothe iria ithondeketwo na moko ma mũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ 100%. Kwĩna andũ mohete nda makĩhũthĩra pills, kũrĩ andũ mohete nda makĩhũthĩra cindano, kũrĩ andũ mohete nda nginya mekĩtwo BTL ĩrĩa ya kũhinga tubes. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩothe gĩa gũbanga ũciari kĩ 100%. Koguo na coil ti 100%. Kũrĩ andũ mohaga nda makĩhũthĩra coil. No percent nĩ nini. Effectiveness ya coil ĩkoragwo ĩ 99%. Okay. Which means ngĩkĩra mũndũ coil andũ igana, risk ya mũndũ ũmwe kuoha nda ĩho. Okay. Koguo nĩkĩo ũkĩigua andũ makĩgana kana kaciarĩrwo kanyitĩte coil. Of course nĩ exaggeration. But it can happen. Mũtumia angĩoha nda ena coil rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũrutwo coil ĩyo. No rĩmwe nĩ iremaga. Tũgakiuga kĩreke nda na coil cikoranĩre. No ndĩrĩ thĩna. Mwana ndangĩmĩnyua? Ndangĩmĩnyua. Harĩ amniotic fluid no kũria. Ndangĩmĩnyua. Koguo no arĩũkaga scan arorwo kana ĩrĩ oho? Nĩ arĩũkaga na ĩrĩ oho, ĩgũikara ho nginya agaciara yume. Na aciara nĩ ĩkarorwo kana ĩho? Nĩ arutwo. No haha waugua no arutwo rĩ, ĩngĩrutwo at what stage? Mwana mũnene ndaĩ kana mĩeri ĩno ya mbere? Stage ĩrĩa mũtumia ũcio amenyeka ena nda. Kana nĩ mĩeri ya mbere kana nĩ mĩeri ĩno ya mũico. But of course kũmĩruta mwana mũnini rĩ, it is a bit easier. Na nĩ kũmĩruta nĩ raithi. Haya, coil ĩkĩragwo ya mĩaka igana mwĩrĩ-inĩ, na no ndute before ihinda rĩu rĩthirĩte? Coil ĩkĩragwo, tugire coil nĩ igĩrĩ. Tugire kwĩ Mirena nĩ ya mĩaka 5. Na Copper T ĩno nĩ ya mĩaka 10. Ũngĩkĩra ũmũthĩ rũciũ igue nĩ ũkwenda kuoha nda no ũrute. To nginya atĩ tondũ nĩ ya mĩaka 10 no nginya weterere nginya mĩaka 10 ĩthire. No ũrute wiki ĩmwe, mweri ũmwe, kũringana na rĩrĩa kuoha nda. Haya, tũkĩrĩkĩrĩke tũke haha side effects before tũrete the good side of the coil. Kũrĩ mauga nĩ yanoririe makĩria, nĩ yahĩnjirie makĩria, kũrĩo nĩ mũtwe, macio mothe. Ta twĩre hihi mamwe ma maũndũ marĩa mũtumia angĩrĩgĩrĩra a side effects thutha wa gwĩkĩrwo coil. Reke nyambe correct hau ha kuga nĩ yanoririe mũndũ kana kũhĩnjia mũndũ. Gũtingĩhoteteka. Tugire nyamũ ĩno ndĩrĩ hormones. Nĩ rĩ ĩna hormones yaktaga hau locally. Ũguo ndĩthiaga thĩinĩ wa thakame. Na ndĩrĩ tarĩu ĩno copper ndĩrĩ hormones. Ĩhũthagĩra copper. Nĩguo ĩrutaga wĩra. Koguo gũtirĩ ũtiganu ĩrarehe mwĩrĩ-inĩ waku ĩno? Kĩndũ ndĩ interactaga na ona andũ arĩa marahũthĩra ndawa. Nĩ wanya kwenda mahũthagĩra ndawa tũkamera ndũngĩhũthĩra pills. Ĩno ndũ nginya andũ arĩa marahũthĩra ndawa ũramahe ndawa wega. Ndawa ingĩ cia mathĩna mangĩ ũramaka. Ndĩrĩ hormone ĩraruta, koguo mũndũ ũcio ndangĩagĩrĩirwo nĩ kuongerera weight. Ĩno tu no ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩ? Nĩ ĩrĩ hormones. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩ, Mirena nĩ ĩrĩ hormones. No nayo ciaktaga locally. Koguo mũndũ ũcio hau tu. Hau thĩinĩ wa nyũngũ. Koguo mũndũ ũcio ndangĩongerera kiro. Koguo tũtire thĩinĩ wa coils tũtiĩtigagĩra atĩ mũndũ nĩ ekuongerera kiro. Nĩ kũhĩnja kana kũhĩnja. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. That's a myth. No iria ingĩ hihi mĩthemba ĩngĩ ya family planning hihi no ĩtũme? No ĩtũme mĩthemba ĩngĩ no ĩtũme. But not a coil? But not a coil. Actually that coil, that's an advantage. Because ndĩtũmaga mũndũ ongerere kiro, ndĩtũmaga mũndũ ate kiro. Ndĩrĩ mathĩna. Ndĩtũmaga mũndũ arĩo nĩ kĩongo. Ndĩrĩ mathĩna macio. Ĩ mathĩna marĩkũ? Side effects? Mathĩna ma coil marĩa moĩkaine rĩ, nĩ you are prone to infection. Risk yaku ya kũgĩa infection nĩ yongererekaga. Nĩ kũrĩ andũ amwe nĩ tũmaga makaura mũno.
period cia igoka ci heavy nĩ tũmaga mũndũ akagĩa na cramps tondũ nĩ wona nĩ ka foreign body ke thĩinĩ wa nyũngũ so nyũngũ nĩ ĩtendaga sometimes gũkorwo ĩkĩria gũcontract ĩkarute macio nĩmo mathĩna marĩa kathĩna kangĩ itangĩenda kũriganĩrwo nĩ ectopic pregnancy nĩongagĩrĩra risk ya ectopic pregnancy koguo mũtumia angĩaga kuona kahinda gake akĩhũthĩra coil nĩagĩrĩirwo nĩ kũ make sure ndohete nda tondũ angĩkorwo nĩohete nda ena risk ya kũgĩa na ectopic na nĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo tene nĩgetha ĩthondekwo tene ĩtanathũkia tube. Wow, that's important. Kĩrĩa gũturwo nĩ mũgongo nĩ part ya cramps. Ũturagwo nĩ mũgongo na nda hĩndĩ ĩrĩa wĩna kahinda. No ti rita rĩngĩ rathaite na kahinda. Haya. Ũngĩkorwo nĩ waturwo nĩ mũgongo na ndũrĩ na kahinda caria kĩndũ kĩngĩ. Gĩtwĩre advantages to gũkĩrĩ andũ maikarĩte nacio mĩaka 10 kwa mũndũ wĩkĩrĩte mĩaka 5 akaruta na agacokio yo koguo no hakĩrĩ mawega. Nĩ harĩ mawega na mawega nĩmo maingĩ. Kanyamũ gaka egwĩtwo coil rĩ mũnyaka ũmwe wako wekĩra ũmũthĩ ndũkũbatara gũtinda ũkĩririkana nĩ wenda ta ndawa atĩ ũririkane nĩ ngũbatara kũnyua ndawa nĩ wariganĩrwo ũririkanaga mweri gwĩcheka na mwaka wathira gũcoka thibitarĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ advantage yako gatirĩ ndawa koguo gatigũtũma wongerere kiro kana gũthegũthie kiro ciaku igũikara ũrĩa ihana. Advantage ya gatatũ andũ arĩa mahũthĩra ndawa cia mathĩna mangĩ ta arĩa mena mĩrimũ ya cukari, pressure, arĩa me mũrimũ wa gĩbaba ndawa icio nĩ interactaga na ndawa iria tũmaheaga cia family planning koguo gaka gatirĩ na mathĩna macio. Advantage ya gatatũ nĩigua andũ arĩa mahũthĩra family planning ya pills kana cindano magĩtuĩka nĩ magĩa clot kũgũrũ-inĩ aka gatirĩ thĩna wa clot. Andũ arĩa mena thĩna wa ngoro atumia arĩa mena thĩna wa ngoro matihotaga kũhũthĩra pills na cindano gaka nĩ kega mũno nao tondũ gatigũtũma wongerere ũritũ gatigũtũma wongerere maĩ thĩinĩ wa system yaku koguo nĩ kega mũno na andũ arĩa mena thĩna wa ngoro na andũ ta acio. Advantage ĩngĩ ya muhimu mũno ya coil andũ arĩa maragĩa ciana ũngĩkĩra coil ũikane nayo onokorwo nĩ mĩaka 2 kana 3 kana kahinda gothe ũrute ũmũthĩ rũciũ no wohe nda. Ndĩgũkũboca weterere ihinda inene. Ndĩgũkũboca atĩ weterere kahinda kanene ũgĩeterera ndawa ĩkirie thĩinĩ wa mwĩrĩ kana nĩ yatũmire period ciaku ciũre nĩ ũkũheo kahinda cicoke ndĩrĩ mathĩna macio. Advantage ya coil nĩ ĩhũthĩkaga kama ta emergency contraceptive. Atia no andikana kũrĩ atumia kana airĩtu arĩa mahũthagĩra ka e-pill marĩkia kũ have unprotected sex ona no mehũthĩre ũguo within 5 days nĩ gũkũhota gũkũgirĩrĩria. Haya ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tuge ndĩronanĩte kĩmwĩrĩ na mũndũ ũmũthĩ nĩ Tuesday kwarĩ Friday kana Saturday ĩkũgirĩrĩria atĩa na matukũ mau already nĩ mahĩtũku? Ĩgiragĩrĩria no andirikana EP twĩragwo ũnyue within 72 hours. Yes. Rĩu nawe no twĩraga mũndũ ekire within 5 days from mũthenya wa mbere rĩrĩa onanire na mũndũ wake. Haya na kwari no njega ĩrĩre mathĩna mũnyaka mĩingĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩa mũico rĩu ndagĩtarĩ warĩkia na advantages ndarĩkia na advantage. Haya nĩ tũngĩenda ũtarĩ atumia tondũ kaingĩ hihi rĩmwe nĩ twagaga kwĩmenyerera ithuĩ atumia kaingĩ ũgakora hihi nĩ gwataraiga ũtheru kana harĩ maũndũ ũreka maratũma ũremanwo na nyamũ ĩyo but nĩ ũhetũkĩte test ya maũndũ marĩa ũgũtwĩrĩte ma mbere atĩ ndũrĩ na allergy ya copper ndũrĩ na kĩ but nĩ wekĩrwo hihi through that ũkamena nyamũ ĩyo no kera andũ angĩ nyamũ ĩno ti njega koguo rĩ kamera-inĩ ĩno rĩ no ũtare atumia about coil na ũrĩa tũngĩhota kwĩmenyera nĩgetha tũhote kũbanga ũciari. Thank you Carol. Ũguo tugire tutige kuga tondũ mũtumia ng'ania kana mũirĩtu ng'ania coil nĩ na mũthũkĩire rĩ
ona niĩ ndĩkũruta wĩra harĩ niĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maramĩhũthĩra na nĩ maraikara nayo wega na ndĩramathumbũra no thĩinĩ wa community itũ rĩ kaũndũ karĩa koru nĩko kendagia koguo andũ arĩa kwere mathũkĩire rĩ nĩ matũmaga makamĩhe rĩtwa rĩũru no kũrĩ andũ aingĩ mũno maramĩhũthĩra na ĩramagĩrĩra mũno na matirĩ na thĩna nayo koguo ingĩhimiza atumia akorwo nĩũrenda kũmĩhũthĩra ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha akwerethere nĩgetha arore kana no ũmĩhũthĩre no nĩngwenda kuga kaũndũ kamwe mũtumia angĩaga gwĩcekaga mũno kaingĩ rĩ coil nĩ ingĩra na gũkũ thĩinĩ kora tũmĩtaga lost coil or lost IUCD agakwĩrora ũguo ugire atĩ agaciquota agaikia ciara thĩinĩ wake kana gũthiĩ ia rĩa karorwo tugire tũrigi tũtũ nĩ tũtinagia tũgatinĩrio haha tũgathinĩkĩrwo haha ũguo koguo rĩmwe nĩ tũingĩra na haha thĩinĩ tũkorĩra na kũu thĩinĩ kaigua nĩ ĩrorire koguo nĩ rĩ gathĩna kau kamwe kũriganĩrio nĩ kuga ĩkaingĩra rĩu ĩgekwo atĩa ĩrutagwo atĩa wona ĩingĩra na kũu nĩ rĩ ĩrutagwo nĩ rĩ kanyamũ mũtumia akagonio kana akarutwo muoyo kagonio hanini nĩ karutwo na kũrĩ ũndũ ingĩmenya coil yakwa nĩ yumĩte kana nĩ ingĩrĩte mũno is there any way nĩ hena ruo kana bleeding makĩria ndũkũigua ruo nĩkĩo wagĩrĩirwo gũthiĩ check up nĩyo routine ĩrĩa njega ya kũrũmĩrĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega ya kũrũmĩrĩra na no mwaka rita rĩmwe okay harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ no kaũndũ kamwe ingĩenda kuga kũrĩ atumia mauraga mũno mahũthĩra copper tea tugire ĩtagwo copper tea mangĩhũthĩra Mirena nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe ma kura koguo atumia arĩa mena mathĩna ma kura no macenjerio kuma gwĩ copper tea to Mirena na mathiĩ na mbere kwĩ enjoy advantages ya coil gĩkĩ nĩ kĩ ndagĩtarĩ matikamene coil nĩ ũndũ wa kura ũngĩona nĩ ũraura mũno kana nĩ ũragĩa na cramps mũno no ũthiĩ na ũcenjerio from copper tea to Mirena okay ĩno nĩ coil nĩguo yũkaga ĩpakĩtwo ũguo yũkaga ĩrĩ ũguo ĩrĩ gatii kau ĩgatii ũguo ĩpakĩtwo na kanyamũ kayo ga kũ-insert okay sawa thengiũ mũno ndagĩtarĩ na watwĩra hatirĩ ruo kũharũkio coil hatirĩ ruo just discomfort hanini no gũtirĩ ruo sawa thengiũ mũno nĩtwakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe nawe mũrũmĩrĩri wa kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaũra ngwĩhoka harĩ ũndũ wathoma harĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndathoma wa bata makĩria nĩ atĩ angĩkorwo wĩna coil ĩno na nĩ waga kahinda gaku ka mweri harĩ bata kũguthũka kũrora ndũgakorwo wĩ risk-inĩ ĩyo ya kũgĩa nda ya mũkiha na ningĩ ũkĩririkane ũguo twerwo o mwaka ikara ũkĩroragwo nĩgetha gũkamenyekana atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ nyamũ ĩyo ĩthongete kana gũtirĩ ũgwati ĩkũigĩire ona ũrĩkũ njĩra-inĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩrathi gĩkĩ twambĩrĩirio wega tũgathiĩ wega ũka-like ũga-share ũga-comment na makĩria ũgakorwo ũgĩ-subscribe ĩta ũcio ũngĩ nĩgetha hamwe tũgakorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ tũrĩ hamwe ngĩcokia ngatho makĩria njĩtagwo Carol Kĩnyugo Mwaũra.